Ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'urumo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo arutani rungu rwa ngwatanĩro ya KUPPET kaunti-inĩ ĩno megwĩkinyĩtie nĩguo kwaranĩria na maabitha borithi nĩguo mwĩkũĩrwo njũragano-inĩ ya mũrutani Biti Wanjiru Nyaga aikio ngono. Arutani aya makiuga ndeto ĩgiĩ kũragwo kwa ũmwe wao yamakorie na kĩmako kĩnene na aingĩ ao gũtigwo na wagagu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kerĩ kana rita rĩa kerĩ kaũndũ ta gaka gekĩka, tondũ harĩ na mwarimũ ũngĩ warĩpĩtwo kũndũ gwĩtwo Gĩtwe na tũgĩkira, na ithuĩ twana ta arutani makĩrĩnya na tũrauga andũ maratũhutirie kĩongo tũrakira, maroka maratũhutia kĩande tũrakira, maratũhutia nda tũrakira, no rĩrĩa maratũragĩire mwana ũyũ nĩ maratũhutirie kũrakũru, na ithuĩ tũrauga our reducible minimum. Hĩndĩ ĩrĩa njamba ya kũra Kasipul yoragirwo MP wetagwo Ong'ondo Were, just within a few hours arĩa mamũragĩte kana suspect marĩ anyite, na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, justice delayed is justice denied. Wanjiru oragirwo mũthĩ wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ ũrĩa kũrekwĩrwo arĩ mwendwa wake na mwĩrĩ wake ũkĩhithũkio mũkĩra-inĩ wa rũĩ rwa Nyamindi na mwĩkũĩrwo agĩcoka gũthiĩ rĩũrĩro. Na nĩ tũrakarĩte mũno ithuĩ ta atumia a Kirinyaga o hamwe nginya na arimũ othe a Kirinyaga nĩ gũkorwo ũmwe witũ mũirĩtu wĩtagwo Betty, mũirĩtu mũnini wa mĩaka 28 nĩ aratuĩkire wa kũragwo na gũtiga mwana wa mĩaka 2. Na ithuĩ nĩ tũroria rũhonge rũrũ rwa thirikari na mũthĩ nĩ tũgũkĩte na tuona uchunguzi ũrekwo o kahora kahora. Wanjiru atanyĩtwo kũhurũkio mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, no arutani aya makinyire atĩ matikamũhurũkia angĩkorwo mwĩkũĩrwo ndegũkorwo aikĩtio ngono. Rĩu nĩ tũramahe mathaa 24 okorwo matigũkorwo manyitĩte the suspect mande tũtirathiĩ wĩra, mande twauga tũtirathiĩ wĩra, na Betty ndagũthikwo justice yake ĩtarĩ ĩronekana. Arutani aya mehĩtĩte kwa kũroka mathukuru-inĩ mũthĩ wa Jumatatũ angĩkorwo mwĩkũĩrwo ndegũkorwo aikĩtio ngono, makĩoya maabitha borithi gwĩka mĩtũkĩ mĩhang'o-inĩ ĩno nĩguo bamĩrĩ ĩgĩe na thayũ. Atumia nĩ maroragwo makabĩtũkĩra gender based violence, nici nĩ ceceko iria tũroka gũkũmithia gũkũ. Nĩ tũrenda kĩboto gĩkĩke kĩa mwarimũ ũyũ witũ ũretwo Betty, nĩguo Betty one kĩboto nĩguo aciari make mabote kũgĩa thayũ, tondũ mũciari ndangĩbota atĩ akathomithagia mwana wake wa mũirĩtu o rĩrĩa mwana wake andĩko mwana wake akoragwo. Maabitha ceceni-inĩ ĩno makiuga mareka ũrĩa mangĩhota mũthenya na ũtukũ gũtigĩra ũthuthuria nĩ warĩkĩrĩra mwĩkũĩrwo aikio ngono na kĩhoto kĩa Wanjiru kĩonekane. Station ĩno marauga atĩ the reason matanyitĩte suspect nginya thaa ici matirĩ na capacity, matirĩ anga na intelligence na resources na kĩ. So after all the taxes tũrĩhaga as teachers, that is the kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa mũico turenda kuigua ati matirĩ na resources, so twaheana mathaa 24 rũciũ okorwo ndegũkorwo anyitĩtwo the suspect. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Wang'urumo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.